Ni gatho makiria mudo wito Kissinger ni ndirakwa mukira na njira njega makiria imwe kwa imwe kuma itura riri ria Hindi. Hindi ni itura riri thiini wa Lamu County no ni tugwitaririo makiria tondu ti uria ndiriui niri nirio rita riakwa ria mbere gukorwo ngiuka Lamu. In fact riria ndirakinyire turoirwo na boti turatwarwo handu aria nie ndireciragia ati he ngari iguka yuke injoe nigetha indwara Lamu. Yacokire kwirwo gutire ngari ikoragwo kuu na kana Prado ile ngegua no funda ngo ndiramenyire ndi thiini wa mucii wa Lamu. No muthenya wa umuthi tuo ya boti twakirania iria nginya itura riri ria Hindi na tucemania na aikari a itura riri aria maturite maikarite guku kuma miaka iyo ya tene nigetha matutaririe tukimenyaga ati twina andu aitu makoragwo guku tondu kaingi ni turiganagirwo ati ni turi andu aitu makoragwo guku na ona mangigerera moritu uria tongoria aitu makoragwo magiteta ni undu wa andu a miena iria ingi aya a guku ni mariganagira na nikio turonire wega twi Muoroto FM tukorwo tugicera nginya itura riri nigetha tumenyane na tukoragwo tukimacerera kaingi kaingi ona kukikorwo kuri undu tugakorwo tukinyitanira. Nyukuririkana miaka ya hau kabere ni twakoretwo na ihinda muiretu wa guthitwo na mucinga ni muthigari akihuruka na ni twa na memerekia aceceni ire ndarutagira kaindaine kau Kameme FM ni makorirwo magika arambi ya guteithiriria muiretu ucio no yo ni miaka mihitukangu no ni wega ati muthenya wa umuthi ndi guku physically na ni wega tumenyane na athuri na mutumia wia aria matucereire guku no ngwambiriria nawe twambiriria na ritwa riaku ucoke ututaririe briefly ati guku muokire atia mugikora kundu kuraihu makiria na kuma matura maria ithu tumenyerete. Thank you muno. Nie njitagwo Pastor Kariuki kana Danson Kariuki wa Kimani na guku ni itura ria Hindi o taguo njogu wa Njoroge na Nyawira auga na itura riri ngai ni aturehire kuo ambire kurehe aciari aitu aria marehirwo miaka ya 1974 na ni matuciarite hindi iyo na ciana iria ciathire na mbere guciarwo cikiuma itura ria Mpeketoni tondu kuu nikuo aciari aitu mokite riu tugitherema tondu twirwo riri rwa gutherema mbegu ino itu ngai ni amirathimite tugikora twi guku gwitagwo Hindi na guku nikuo tuikaraga na ngai ni aturathimire itura riri na nikio twi guku. Gwokire atia nigetha aciari anyu moke guku marutirwo itura ririku nigetha mekore ni marehwo nginya Mpeketoni. Nie muciari wakwa aumite kundu gwitagwo Kinangobu na ni kuri andu angi maugaga maumite ni agikuyu akuma kuria gwitagwo Mpanda na ni kwetwo andu kuma matura maingi makarehwo Mpeketoni. Gwenda garurukire muthuri murata twinake ha onake aitutaririe maritwa make. Njitagwo Steven Kariuki Nyaga nie ndi wa itura riri ria Hindi. Njitagwo Steven Kariuki Nyaga ndi wa nyumite itura riri ria Hindi na nikuo njikaraga na muturire wakwa wothe ni guku Hindi. We nawe nigetha uke guku mwacomokete ku? Nie ndumite itura ria Kirinyaga kundu gwitagwo Kutus andu etagwo Gatuto itura ria Gatuto kuu nikuo njiarirwo na ngarererwo na ndagiukire guku ndio munini kidogo na ngiambiriria maisha makwa guku nginya umuthi ndatuikire muthuri na wakwa ni guku. Koguo ciana ciaku ikurire guku kuma ciana guku ngiarire ciothe ha Mpeketoni wa mwico ndiraciarire ha thibitari ya Hindi ugu ciana ciakwa ni cia guku kuma Miri na gitabu kiao githikitwo guku. Nenda unengererie muthuri ucio ngi microphone yo nyita tugo na guoko unyite uguo utwire ritwa riaku. Njitagwo Wanjeru wa Gakunga na ndi muikari wa guku Hindi. Riu guku Hindi ndi na miaka 23 kuma riria ndokire guku nyumite itura ria Naikuru uria ona kuo ndathiite guciaria maisha na ngikora ni njukite guku na ngituika muturi wa guku ndi muhuri wa biashara guku na nikuo nimaga. No wakwirira guku tondu ni kuraihu muno umite ona Naikuru ugekora haha hari kilomita 800 hakuhi ngirire. No wakwirira guku guku ndokite na kuigua ngiigua gukirwo la gikuyu gitu ni gikoragwo Lamu nie ndiokire guku njui kwi mundu witu wi guku no riria ndokire guku ikora thuri aria mari guku gikuyu kiria kiari guku na gikinyita ugeni na ngitheremera guku riu guku nikuo mucii. Na kietu garurukire my sister
kuhereria mbere ya nini era tukuone wega ogitwire nawe ri ukwatia thengio maretwa jetagwo Catherine Wairimu wa Ndoria guku ndikuo miaka kindu 11 dokete gucaria wira kuria port twaigwa port ne yahingurwo tugiuka twi na my brother tugigicaria waramiri wa guku na tugikwenda muno muno andu aria twakorire guku magitu nyita ugeni na magitwonia wendo munene na tugituika aikari a guku so kuma hindi iyo nie na family yakwa na andu aitu twi guku thengio muno muthuri wetagwo njitagwo mucemi wa Wanjiku kana Apollo Chaplin na guku guka mokire mwaka wa 1974 mena mami naona ni njiarirwo guku njiarirwo haria gicwaini kuguraigwa kugwa ugane kurando ni funda ngarerirwo mpeketoni gacoka gatheremera na guku tondu muthe wakwa ni akoretwo guku muno nio mabunire skim we no itagwo ya kauthara ni uguo niguo dekorire guku Ndio na kireria mwanake ucio wi haria. Ngigutaririo horo wigie mwanake uria twacuka boti. Nigetha tuke guku mwena wa hindi. Atwaririe githweri kingi makiria. No twinjira. Twamburi horo wigie mpeketoni athia. Iara ihu no akamura ikai wa nyumba. Nire mari tama. Nire no pilot ure waturuta aria jeti ukamkoe guka ginya guku hindi. Okay, ni thengio. Jithago Francis gakai kehara. Nyumite mwena wa Naivasha. Kayole Newstead Hotel kuliko nyumete woko dokire through my dad ajire joke agirie maisha ma woko menyore aka no me gusarira maisha ma woko deka na Nairobi dandora na hede dokire woko ngiona woko maisha yake timoru woko besa ni accurate and the other business yenye unafanya wako ni kwega na nikio don nije hapo kinyamino ya ramu Yeah, no hay rofirame, era besha, ni era esa kiri chagu, mudoku wana mahi investment, na matika gana guwa ya, o wei sawa. Goikara goega. Goikara goega. Ndato ijo nitu goshi ya. Nakata tokoro doku wana kagano mugabo nitu goko igwa. Alo, thank you, amale tuwa jita go Peter Jenga, de muikali wa goko hidi no kihumo, nige dhugulikia wa idera. Yido kire guku Ramu County age kinyaru ni ndi yo ndungi joyo uwo joyo de waramu wewe mwenyeji de mwenyeji waramu nako muchie ona ige kwigithi ku guku ni emwe kulige shyo ne thengio jetago delitwa wabugu ni nyo de jiariirwo itura ria Nyandarwa na guku ngiukite ndina miaka irathio 20 na kuma ria ndakinyira itura riri ara mwendo ni ria itura riega na itura ithaka na ngirenda muno uturo akwa ndigua go ndungi jigua go gutura guku ona ingeigua ta kwagia gatu menyaga karagia gatu torko ina rucio rwega na ngamenya guku gutiri undungi tiga o guikara na guikara na ngikora andu ega ngikora gikuyu gitu kina rwendo ruingi na wendo munene tukinyita na we mari handari gago makenyita guoko na tugiturania wega uguo ndiri undungi njuwi njuwiramu na ramu ona rucio no keno ramu thank you muno ndaigua na undu wabako na choka kumenya muthenya umuthi ndeciragia ni andu marutitu hamwe toigua Kayole na Ivasha toigua na Ikuru toigua Kirinyaga Nyandarwa githunguri thengio muno no ru ndenda kumenya ni mawira mariku guku marutikaga ni kuri mai ni biashara kana kiria gikagwo muno muno ni aikaria guku aikaria guku maundu mari atwikaga muno ithu turi arimi kuri ma turi arimi na turi arimi muno na ona biashara ona chono tuhuraga tondu ngai ni aturathimite kuhura biashara ku mwauga gwitagwo gicwaini andu acio matirimaga mariaga indo iria turimaga na kuguo twarikia kurima tucioyaga tugaciringia iria ciakinya murimo uria cigatwika mbeca iyo ni biashara tuhuraga na kuguo maundu macio ni motwikireere muno guku ni irio muthebo uri kumurimaga guku guku ni turimaga bebe ni turimaga thoroko ni turimaga dego ni turimaga matunda ma muthemba ya mwebe ni turimaga nyamu icita gu cashew nut ni turimaga uguta urutagwo maguta na indo ingi nyingi ndio kana hari umwe ngitutariria kaingi kaingi riria twi muci wa Nairobi ni turerwo broti maguta maguta
muno muno mwena wa Malindi guko uhoro wigi tondu no tukye ko invest guko mundu age invest atia guthiaga atia uhoro wigi migunda ino uguo muraigua andu a guko ni arimi na ni ahuria biashara uguo no guo migunda ya guko imiega haha turi 2 kilomita inyanya kuma hari ya poti ile ya jero ya ramu yakitwo kuguo ni turabatara andu aguka moke magure migunda guku mahure biashara guku tondu migunda yekuo na ni mioneki gugura mugunda kuma kuri mwenyeji kana mugunda wonekaga kugerera kuri u guku ni kuri thikimu ambayo thikimu yo ina wenyeji aria ene migunda yo na ni kuri migunda ya wenyeji aria tugaga ni ndithia si aguku aria atene nao ni mari migunda kuguo nduri handu utangigura migunda ramu kejoke kiri kio najire ge juge mugunda ukugura kuri mwene mugunda na guku ni kuri registra ogwe kasachi oguku nigetha mwene mugunda ucio ni wao na migunda yo ona ithu twanedia migunda kuma hidia watu ikire guku kwa port ni twende ithia andu aingi migunda makauma na kuri arigoka na magoka guku na gutiri kwa gya gathina na riu ri tuingire issue ya na bisha ri ekoragwo na andu kaingi kaingi ni tuiguaga uhoro wigi Boni Forest ni tuiguaga uhoro wigi Al Shabab terrorist anona nyige andu amwe ta riu heri senator no aguthukio roga ga warudi kwao ndetweo irathi atia uhoro wigi ugitiri na kuiguati theru kuna guku ni mundu uguka na ikare uhoro wigi especially atogoria ria meda gucogera andu aria angi atogoria acio mendaga gucogera andu aria angi ni maragia maundu ta macio makuga ati ithu tuokire guku tukimatunya urimi tuokite kurima no ni twamatunyire biashara na tukimatunya utogoria na uguo niguo maugaga na ni maragia na makauga tucoke gwitu no tondu tutire gwitu kungitui twekorire guku niko twitaga gwitu na tutirauma guku ona tungiuma guku no tuthire na matuini hatiri handu hangi haguthie riu uhoro ucio wa ucogeri ndutumakagia tuikaraga guku ni tondu wa ucamba na no twihoye mundu wothe warige ruthiomi ruru uiguaga no ende guikara handu haria angiikara handu hena riera riega handu hatari mathina guku niko tuikaraga na tukaigua kwina riera riega no ngiturora no wone ni tuiganiire ona maundu maria maiguikaga na kuria rugongo uria turahurwo na uria turakomagithaka na uria turathinjwo na tuhiutanga ndu ungiturora no wone maundu macio matituikirite heho muno ona gutuika ti maundu matukenagia muno na ni tuini meguthira tondu bururi uhiriria gutari uhoro wa poti poti no iragwo iramu no ikoragwo ramu haha hetagwo hidi haha tuikarite kuguo nikio gukoraga ni ithwe turahurwo tondu poti nayo yokire egeikara hari ithwe turi gatagati ka mugikuyu uguo nokio tugeragira maundu macio marituguo ti tondu wa undu ungi na ona gukirwo ni Al Shabab sometimes ni gukoragwo na kaundu tungiuga ni kuri naguo ko kwa Al Shabab no maundu ma siasa ni makoragwo me mbere muno kana percentage iria nene ni maundu ma siasa ona ti undu ungi you know ko jokeria giki ndienda kurora uhoro wigi riria ugukorwo kwina githurano senator wa guku ni murata wa kuhita wa Kamau na woman rep my friend and we all about the kile gikaro gikio mudoni wa marobu mudoni murata wa kwa makiria uthiaga ati magatuika ni senator na ni county ni mayo the alam woman rep ni county yo the alam no kya governor ugakora gitire kya yacoka mweno gushokia kiria ki wijuge kuma 2013 niguo twagire na mubunge wito wa mbere wetagwo Ndegwa na kuma hau tugithie tukigia muthama na ni acokerete riu no we wikuo na ritari riri turi na tukagia riu na senator na akegakorwo ni ucio wetwo githuku kana Kamau na tukagia na women rep twendete muno na tutiite muno hao no ha hakui na hatuikarite thi na ni tumwendete tondu aruaga ta jamba na aragia ta jamba na niwe mundu uria wina ruo rwa ruriri rwitu na ni turamucokeria ngatho tondu nikio tuikarite haha tugite na ite icio na njira ya gukorwo ni tutheremete ithui ni tutheremete na ni tuhotaga gwitana na andu aria metanaga makoragwo guku hidi ni ithui twitanaga tugeta ruriri tukerana atiriri andu aitu ni maruga mata tukana ni maruga ma ana no ni twehoya nigetha tugie gitigiki ri tuitirire igikabu kimwe mukwenda tuitirire kiriku
tukera na tuwe hau, na tukahura kura tuwe nyobeo, tukiuma hau, tukati kuiradu wa ituwa tetuwe teka niri ya towe itelera kikafukemwe, negeta togea na moroshi, nagete kia utureda. Nogo nigo togea ya nagete, nagete kia gava na nige toshe gete, nojuge nige ya toshe garele, na tuwe na mano tuhote. Niko waruga mete modu kuma nyoba. Niko waruga mete modu kuma nyoba, kia kia gava na, to niko waruga mete modu itagwa moko, kana ere kimoko. Na dageire no oithwe no ithitwa hairi ucio wiho tondu ni twari naruo na tukona uyu ni ugituruta ruo ini koguo tugitikaniria tondu ni uria wari ho ari wa guku na deputy governor ari wa guku riu uyu wiho hindiria oire deputy governor wa guku tukirana rekei tuhe deputy governor kura tondu onakoro tino ya na bemweri ni ithwe na baigire koguo tugitirira ku deputy governor etagwo munywa na ni mwana witu waku makirinyaga garurukire wairimu uhoro wegie project cia thirikari taru mheshimiwa mwathoni kana CDF maudu tamashio ni mukinyagirwo ni gukorwo na ubaguzi riria county gukorwo gika maundu thank you muno nitwonete andu makiheo bursaries ta mwaka uyu ura mwaka uyu ciana citu iria ciari na max kuma iria ciaheagwo tene previous regime ni marakinyire handu marahana ta marutwo no ni undu uri wabici-ini maraikara makijadirianaga no kuri ciana citu cia mwena witu ciarutirwo mwena wa ku receive bursary ya mwena wa county government no maundu maya mangi mothe ni makoro ni tukoragwo tukinyitanira namo although mundu no akionaga kuri handu twacengwa ithwe ta uheani wa tenders take itutokinyagira wega uri ithwe enyewe tungienda yes na oro wegie territorye oro wegie county county ni koragwo close piu piu na andu aguko kana ni ukuona tokoro governor nikuwa kuma mwena uri ungi ni agukorwo itheruko na ni akuona iringanaga na regime ri erikuo na mundu ri awe hau ri kana ari na interest na ithwe no gwa kahinda ini gaka ri eketuge tutikwaria muno no tutire theine tutire ugwe theine muno no no murati ndike no no kumiriria performance ya togoria nyu hana atia atugoria rero inyu mwithire ithwe mutongoria uri atuwe uri uraturutira wira uri mwega uri utara uratutetera utarariganirwo ni ithwe etagwo muthoni akanyitwo honorable muthoni marubu the women rep the senator also manyitanire nake mca wa guku gwitwo nake ekuo na ni atunyitagirira wega etagwo James Njaga no ni eriga kugia na accident a while ago o makoine mashoma magaidi in fact gweshiri areo thibitari kana no hari atongoria mataliganagirwo ni ithwe no mwena wa county hau nitwonaga kidogo tutire sawa yes no wa gweta uhoro wigie magaidi makoragwo mwena uriku tarutwe haha ni naku keu kioria reke ndeithio ni muthuri uyu murata wakwa uhoro wa magaidi jogu wa Njoroge na heke urio kuritie ukoria ni uraiguire senator uyu wa guthukio akiuga kuri andu megucoka kwao kuri amaumite na ndenda kukwira kindu kiria kirehete thina niguo ari uguo ri ni migunda itagwo witemere migunda ri akoragwo na squatters iria ari government land gwituika andu mathime gwatire aria matari migunda na ni tondu nio I nyumba ya mubiethere magani gukorwo na handu ngiri mari rĩu nĩkĩo ũhoro wa mĩgũnda ũrarehe thĩ thĩna tũrore mĩgũnda yonekaga atĩ ĩyo yawĩte mĩrĩ mũndũ athiaga kwa mũthee wa mũta wa iria ĩyo ũrenda mũgũnda hau government land ĩrĩ wathiĩ rĩ ũkonio harĩa mũgũnda wa mũico ũkinyĩte ũgacoka ũkonio waku harĩa ũgũkinya ũgathimĩrwo ũgacoka rĩtwa rĩaku rĩkoywo rĩgekĩrwo listinĩ agatwara wobici-inĩ ya administration kuga ĩria yake nĩ kuongerereka mũ No. We gurie jogu wa Njoroge no gukorwo na administration yetaramenya taito cikinyete ku kana area ria ina taito
no rĩu mũndũ ũyũ aikara agĩa mĩkoroco ĩraciara nĩ ambia kũrogota koroco nĩ ambia gũtua maembe gwatuĩka mũgũnda ũcio wĩna taitũ. Rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, wabici ĩno ya administration rĩ ndĩamenyaga hau hena taitũ ĩtanatwara mũndũ ũcio hau. Rĩu kĩrĩa kĩrabuatwo haha rĩ nĩ gũkorwo mwena ũyũ nĩ ũroya itĩ mũno na mũndũ ũyũ ũroya itĩ rĩ ici cia ũtongoria rĩ atheremaga nĩ kũgĩa handũ angĩrĩma agaciarana nyanake rĩu cihũrĩte kũu ciciaranĩte mũno kũu na rĩu ithe ndũĩ andũ maciarana no kura irakĩongerereka na ĩtagwo game of numbers. Rĩu kĩu rĩ kĩu nĩkĩo kĩreka atĩ rĩu waigua na nĩkĩo waiguaga andũ aingĩ makiuga nĩ mĩgũnda ti Alshababu nĩ mĩgũnda tondũ ta rĩu ngũrie rĩ gĩthaka kĩihũrĩte maĩ tha ici ona we ũngĩrwo thiage gĩthaka gĩkĩ nĩ ũkũmaga nĩ maĩ marĩa mekuo. Ona enda he mbica gũkuonia cia maĩ maroka ira ndĩrathire handũ na haha na ti haraihu mũno ndĩroya. Na tharĩkĩra ĩno yarĩ mũthenya wa Jumamothi rĩ andũ acio no makorwo maumire gĩthaka na kĩihũrĩte maĩ nginya njũĩ cihũrĩte biũ. Githĩ ti haya ndimacenarĩ cio a gũkũ. Andũ maroima handũ magathi mũndũ akaingĩrĩra haha na cati ya hwaiti akaumĩrĩra harĩa na nguo cia jeshi na AK-47 akahũra andũ agacoka akaingĩra hau akaingĩra gĩcagi kwao. Tondũ maũndũ marĩa marario rĩ nĩ maronania na in fact ũgitĩri wagĩire kũrora mũno atongoria aya agĩciaca ũrĩa mararia ta senator ũcio wa gũthukio. Tondũ rĩrĩa augĩte atĩ wavamizi watoke agacoka he ciunga ingĩ nyingĩ maragia mena andũ angĩ metagwo ta Abubakar Yamana andũ acio magĩire kũrorwo thĩ. Ũguo Alshababu ya gũkũ rĩ nĩ ĩkoragwo na nganja kana yumaga cumarĩ kana nĩ Alshababu kana nĩ Alshamba nĩ ũndũ wa mĩgũnda. No magĩuga mwena wa ũgitĩri no ũgitĩri nĩ ũgeretie mũno tondũ nĩ kwagĩire kambĩ nyingĩ gũkũ hĩndĩ ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ tũrakĩona cikĩrĩ o kuo cia ũgitĩri na nĩ andũ mangĩrwo nĩ wananchi kwĩna gathĩna maumĩraga narua magoka magateithia. Ũguo mwena wa ũgitĩri wĩ sawa no rĩu haha hena kangĩmu kahana ta karathakwo nĩ andũ angĩ maroneka nĩ ta mena hinya nĩ ta arĩa metagwo deep state nĩ ta hena andũ haha deep state marathaka na hakiri cia andũ. No ũguo ingiuga mwena ũcio. Thengio mũno mũno mũno. Kissinger angĩkorwo no ũrakĩnjigua na ndĩrakena nĩ kũmenya atĩ tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera ceceni yaku ya Muoroto FM mũgambo wa ma. O gũkũririkania angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩtagwo Hindi. Hindi ĩ thĩinĩ wa kaunti ya Lamu ĩtakĩo sub kaunti ĩtagwo atĩa gũkũ? Sub kaunti gũkũ no tũrĩ o Lamu ĩtagwo Lamu. Aya. Wakinya Mpeketoni nĩ kũrĩ sub kaunti ya Mpeketoni. Taũni ya Mpeketoni tondũ nĩ gũkorwo ngĩmĩcerera nĩ taũni nene kana? Taũni ya Mpeketoni nĩ taũni nene tondũ nĩ waigua nĩ ya kuma mĩaka ĩyo ya 70s na yaragio rũthiomi rũrũ. Koguo kũrĩa kũu nĩkuo headquarter nyũmba ĩkĩrĩte mĩri nĩkuo Kiambu ĩrĩa nini na no twende tu andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ mũmenye ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa ũtigarĩte handũ. Ũguo tũtirĩ tũrambĩria gũtinangania mĩgũnda ya aciari aitũ tondũ nĩ mwaigua gwĩ kũndũ tũratherema tũkaingaingĩra na kũrĩa ona kũu kũretwo Boni Forest ithuĩ tũtitigĩraga kũingĩra na no twĩhoye andũ arĩa matarĩ na handũ ũkai tũingĩre kũndũ gũkũ twĩyoere ng'ũndũ ici tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na wona twĩyoera maũndũ maya mangĩ nginya haro ici no gũthira cigũthira tondũ Ngai egũkorwo atũikĩtie mbere. Ũhoro wĩgiĩ rĩu njũria kĩũria gĩkĩ nĩ mũiguaga ta ithuĩ twĩ kũrĩa mwena wa Kiambu Gĩthũngũri Nyeri ta tũriganagĩrwo twĩna andũ aitũ thĩinĩ wa Lamu nguga nauga tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũrwo niĩ ndĩ na mĩaka 33 gũkũ na mĩaka ya 90s twahũragwo nĩ andũ metagwo shifter na hĩndĩ ĩyo twahũragwo nĩ shifter andũ ana kũrĩa Kiambu na Murang'a na andũ acio angĩ aitũ matiokire kũrora nĩkĩĩ tũragerera na thutha ũyũ kuma 2014 rĩu nĩ tũgereire haro ici kana tharĩkĩra icio iretwo cia Alshababu kana Alshamba na twacigerera ũguo tũgereire rĩ tũtirĩ tuona ta maraigua mũkayo witũ no wiki ta ĩmwe hĩtũku kana sandĩ ĩno ĩrahĩtũkire nĩguo tũronire andũ a nyũmba maikũrũkĩte kuma kũrĩa rũgongo magoka abunge marakinya o anana marehetwo nĩ mũthoni wa marũmbũ na seneta witũ gĩthuku
na magoka magaikarania na ithuĩ na magakoma o guku tuikaraga gatagati gaitu andu ari othe manoka kuma rugongo kana tongoria ari amokaga miake yo ngiothe mari ki uria megwikaga guku matengeraga na ihenya muno nigetha maringe kuria gwitagwo gicuwaini tondu ku gutikora gwatharikira mathii makome ku gutari tharikira no ari amorokire ritari tani Nadu metago wa basega ajeni wa Kihara marokie itura riri na maraki deria kuo turarianira na turarara roguku mararoka kuinuka rucini na maratura kuma umuthi riu kwambiria umuthi ni mukuona ugaruruku na nitotereirio ugaruruku ucio ni tumucho na nikoda kugondo ngijuge ati nikona corona kameme na inoro na iria ingi cia ruthio miruru no muoroto ni mwatugegia muno tondu inywe ni inywe mwambiriria gukorwo muri abere kuingira itura riri muthikiririe niki tuiguaga ka niki tugeragira na ni turamenya riri ni ikinya rieru na ni rigututwara haraihu na uria tugweka ni tuguka gucera na memereki acio angi tutidanie ona tukirari uguko ni karibu muno guko turi indo cia kuriyo na ni tukarianira ni turiithagia ni turiithagia Julia oro wegi mathukuru ciana citu ohoro wigi githomo makoragwo magiperformu atia mena facility njega mathukuru guku ni kuri na ciana ni ikoretwo ci cige performu wega ona kwa nauma ciana guku cigathi national schools na kuma ona riria nie ndathomaga kuri andu ndathomaga nao mathire nginya alliance na Starehe Boys na mwanake witagwo Patrick Kemani na kwina ciana cihetukite wega muno ona gutuika kigeranio giki ndiraigua nikira kuri andu marathitangire ni Kenya ni bururi wa magegania okiao mutata ni agire descendant kuri andu magiona hena kaundu ri ona gutuika ndiraigua he andu mareragwo ni mekite language matari meka kigeranio ine matokeo makimira no ndienda kuga cukuru cia guku ri tiganiriria ringi kungigia na gatu ukaigua ringi wako cukuru ithiinie muno ukaigua ni kwagia ciana ni ciathamira cukuru ingi kana ni yamba kurugama hanini no generally guku ni kwega na cukuru cia guku ri guku kwina cukuru njega kwina nginya national school tariu wathi mpeketoni ni ukora national school iri ona ni onani ndathomeire na mubunge muthama ni athomeire na mboce ni athomeire uria wari county clerk guku na tongoria ingi a guku mathomeire nginya Salimu Mvuria uria uigua waziri wa madini athomeire cukuru ona ni national school thaici uguo guku ciana citu ri ni cirona mathomo wega na ni kurathi wega mwena ucio aya akiandora uhoro wigi ki family agikorwo hari undu uratugia kuria mwena wa central ni uhoro wigi Johi ana keito Johi muno muno nginya mutumia wa nyinyi wa president mama Dorothy Pastor Dorcas nginya ni arutite wira nginya gukugeria guthara na ke guku ni muri mathina tamacio ma gutuika ati kwina Johi cio okay Johi cio ivagori ndigwiciria kwĩ handũ cirĩ ciathira biũ ona arĩa ũiguaga makiuga kũrĩa nĩkuo kwĩ Njohi rĩ nginya na kũrĩa ũiguaga gwĩtagwo Rũgũrũ rĩ onaguo nĩ kũrĩ Njohi no kĩrĩa gĩkĩte rĩu kwĩ harĩa ũkoraga nĩ nyingĩ makĩria gũkĩra harĩa hangĩ gũkũ Njohi rĩ ndĩkoretwo ĩgĩthũkia andũ mũno ona gũtuĩka kwĩ ĩria ciremereirwo mũno no ndawa cia kũrebia ni ithukitie andu muno mwena uria wa gicwaini kuguo ra kuguo ra mwena uria ungi kuguo raire no ri ogocho ri ona gicwaini wa geira gukorora wega no ni kuguo no ni gundu kwega ndi andu ni mathiaga na ndi ana githikwa na ngagicoka ndi rio soba awe ni njoi wi soba no ku ni gukoretwa guikarirwo ni maundu no thirikari ni geretie kurwa muno no horo cio wa ndawa cia kurebia na andu aingi aria makoretwa magi diri no horo cio ri ni maruitwo nao muno na harakinya handu haria hakoragwo ha gu control ona gutuika crime ndithiraga tutikahane mundu uria waheagwo ni muthungu wira wa kuhata thi wa muti uragoithia mahuti akiutema niguo wira atige kunoga ni kuhata akirwo wira ni wathira riu wira wa thigari citu uri okuo no marauta wira kuria na madawa no mara controlwo no na kuria mwena wa Lamu East
rimu ando ni makoragwo alafu haha pia tuiho thirikari ni hurita ikinya haha tu mbere he fara igiriti yo ena rehabilitation center na ni koretu agiteithia imwana citu nginya mundu ringi uremetwo ni gutigamira uremetwo ni gutiga njohi uremetwo ni gutiga thigara ni matwaragwo hau ringi ugatwarwo ni muciari waku kana ni mundu ina muhisani mundu ena nia njaga ya guguteithia uguo so far so good alamu to tigiuga ati ni kuremerere uguo tori atoiguaga kundu kungi at least kuna control jana control nenda tushoke mweno uyu najira nguhi no juge johi ya guku ndiri iratuika johi Nenda kuria uhoro wigie ukiongagirira maundu maria ungienda gutumenyithia megie matura maya anake itu nima hikanagia na andu aria wenyeji kana bado ni kikuyu kwa kikuyu ndikiuria kiega iguoria todu tarurere guku turi no tuonaga kuri mwanake wa hiuka mwena uri ungi na akahikania kuo no ti muno todu uduire witu uduire witu ni tugeretie muno kwariria na keitu ithue guku ni tugaga uguo na tugaga tutari na guoya todu ithue ni turi ni tuwe ngai uri ahonoki na nimwe guku andu aringi ni andu kuma mwena wa Muslim na riu ithue ni twiraga ciana citu ihikia Kristo ona cia hikia andu andu riri aria angi no ihikia Kristo uhoro wigi matura maya maitu wena itura kuma witu Majembeni Kibaoni Mpeketoni na guku Hidi na Mukoe gutiri handu hatari na mundu witu guku ona ramu kuu muraire gwicia ni muiguite andu mararia uguo turaria kuguo ramu ni itu riria iragwo ti itu ithue tugaga ni itu tondu kuma kiambiriria riria andu marwagira wiyathi maguka maitu mathamiirio guku ramu na mathikitwo kuria manda andu a Maumau mathikitwo kuria manda no no ngihoya kirira kia Maumau ni kuria thuri mangikwira mathamiirio ramu kuguo ramu tutinoka miaka ya 70s tuokite mbere ya uhuru twarikuo kuguo ramu ni itu na tuli ramu na niko tu guikara na niko tu guikara ni kundu turathi okay mundu reciria we kundu turathi ni kwihenia rehenia ucio urathi akiraga andu anga ni muguthama ni athame we atu no guthama mbere ona ikaraga Nairobi ni gukokaga agoka kuga tuthame aumite Nairobi Nidirarora ngona ngiandikirwo text nyingi muno Miriam Waithira nidirakuona Lilian Wanjeri wa Gacie mundu ugwitirwo Botswana aroiga Mpeketoni ukangeithiria andu aku matongoretio ni mami wa Magoshi thengio muno muno mwaniki wa Hana nidirakuona kimotho left ona uri mitamboini asante sana Nancy wa kuria mwena wa Githiga tumukumi Yesu Kristo Babanjau nidirakuona urajira ni ranyita wega makiria ndiraigweka twe studio theinie fio umundu ugwitwo Amari Wairia-ini Kaga asante sana ni ndirakuona nawe unyitiriire kunyitirira Miriam Waithira urakuirwo ni bunda ta Jesu nangi muno Njeri Wanjamitiri ni ndirakuona asante sana na Lilian wa Murera onawe ni unyitiriire kunyitirira God bless you so much na aria angi othe ni ndiramenyithio ni Kissinger kugerera SMS ni maratwamukira na njira njega ngona tutigitie dagika nini makiria less than 10 minutes nigetha tukorwo tukirikia tokorwo hari ndumiriri mungienda gukorwo igikinyira andu aria maraguthikiriria muthenya wa muthi ndumiriri yakwa iria ingikorwo ndinayo ni yakwira atongoria aitu a ruriri ona aria twigukuramu tondu ni tukoretwo tukiona kuma riria twacaguranire atongoria aria tucaguranire tucagurite ni matigite o mundu agathie na njira yake o mundu akeikaria ni tungienda urumwe witu taruriri tuo ni atongoria icio aitu makiaria undu umwe tia mweme makiugo aria angi matiraria kwende kureragwo muthoni ndaragia bunge ona agaikara akihuragwo na riria araririe
aria mara ma on arurire rwitu marambiriria kumukirira no nao matiri uteithio tuonete magituteithia na tutionete onao magitwaririria mareke uri uratwaririria atwaririe uri uraturuirira aturuirire na wandu aria merugongo arurire ni twa muthaitha ate gukuramu ni turamufatara mwitikire guka kunyitanira na ithwe riria mwaigwa kuuga bu togwo turaugire bu muramukiria ni turamucokeria ngatho na ni turakena ni inywe Togo katurikiti oro uguo ya tukirikiriria ni ngwenda gutumira gutuma ndumiriri yakwa kwi mugatha wa bururi ndimwire guku ni turamufatara muno mena rigathi wa gacagua mwana wa maumau na ni ha muranyona haha ndimujuku wa maumau na ni ngwenda kuga maundu meri matatu ni turenda gacagua aikuruke aharamu nigetha oke eyonera maundu meri matatu atike kwiragirwa maundu kure ofisine 2014 mundu gwitwo njogu wa Njoroge president yu wekuo twahurwo ari munini wa mundu gwitwo president no kire guku na maguru kurutuingirire na guku mutituine tukiingira fio andu mathinjitwo ngingo tamburi mohetwo moko na thutha twathire nake maguru agiragio guthina kuria kiuga no nginya ngikinya nginya mwico kuria andu mare mari na riu umuthi niwe president wa Kenya ni turamufatara guka guku na twire atugiririe kingi kia uduga kakara adina abena todo na leo juu siri ya bugi ala maro kagoko ni kuro uragiwa mudo haa sata deyo buki uragwa mudo nigeza aduwa shuma igugwe matigoke kwa huwa aduwa igurugwa kwa tuwele kumwira treri mutia kwa igugwa ya muikuru keramu goku noko kutika leta ya ngodo na wana muigwa niku hana ate hivyo tukurara kagoko tutide kagoko kina tutika letie niku wali ya ma na kuzima tuine nejumuno pastor Niye guga ni gatho muno kuri ngai na ni gatho muno kuri kameme kamuroto ni tondu wa gwitikira guka na gututhikiriria na makiria ya uguo no njuge mugikuya kwaragwe mundu mugi na no ni kuri maundu tutangeriria haha kameme ini no no twende gukuru twina handu keherini kwi maundu tui maria mangikwo nigetha bururi uyu ugacire no tuke bururi wa gikeno na tutingihota kumariria haha uguo kungikinya kameme kamworoto no kahote gutucokaniriria athuri ana kuria rugongo macoke matuhe mweke wa kwaria maundu macio ni kwaria tungiaria nigetha kwahote kanjire yo yagererwo ruyo witu hone no tuike bururi wa gutura ngiyero murathima na ni kwenda kugweta ati ndumiriri yanyu kuri mweshimu agacagwa ni gukinya yatha cere itura neyo ya athuri ani njoi kuri athuri tukwaraniria na ni tukubanga thabari yo very soon Niena ni haha juge ni demukenu na idwothe turi akenu na inywe Mworoto FM guka gutucerera na ku auto air na ku nani ya mathina maria tugeragira juge ate ndumiriri yakwa ni atiriri twina port ehaha nene muno irite a lot of billions with our deck it is just there ereo hau na gutiri undwireka eno ne a cause of egiturehera besha nyinge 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 zaidi na ramu gukure mawira manene he bururi ukure kira kindu kiagirire tungihoya aria mekou na aria concerned marore what is happening to that Lamu port nikio ekorwo ikiruta wira ciana citoike ne gukorwo gutai maundu ona majangili macio magia wira wa kuruta ri tuge ni magutiga gwika waganu uria mareka otherwise ndu yakenu Thank you, na nitu wa mkaribisha rege, na rege, na rege. Asante. Thank you. Nii kiregi uga, jogu wa Njoroge. Ni ati gatho siya kwa siya mwanya he Mworoto FM. Na kuligana na kaulimbiu ya nyua tere, ni mwaka boama. Na nima ni mwaka boama todo, tuwe live. Uwa gotile mwodo raba kwa editi. Kiria turauga uwe korwa mundu wa thandabu no yo ngeiguika yo kuifika e no yo ngeiguika tondu ndano nadu moka mageka ati makoya news handu ha mamemerekia magathi makariho magacoka makarenga renga wana habari ya mwemaganire muno riu ri nie ndumiriri yakwa ya muico ri kana kiria ngiuga ni atiriri andu manyitane matuike kindu kimwe na maria na thauti imwe na ndimatige na thimo yugaga atiriri ndarutari ndundure ihuragwo na njugu meyo imwe thengiu muno
Undo wakayore na Ivasha. Okay, ni thank you. Ni buga hakwa ni thank you he moyo to FM. Ni guga kumenya andu ao uria maturaga na uria maikaire. Haswa kuigua uhoro uyu wa terrorist. Ndo ni thank you muno ni guga kumenya andu anyu uria maikaire. Emomete na gukia buku onako. Hello, madam. Mwe welcome. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Asante. Thank you muno hari tukiuge uhoro hari muthuri wa auma na thutha de kuonekaga muno ni onaka muthuri wa ithunguri yule igiuga mundu gwitwo jogwa jogwa jerogana nyavira ndu abere ni gucokia ngatho na kwirutira gukuoneka boti ri abere tondu wa kawaida no ndu kora wo ina changa moto ona kwirutira mathaa maku guka gutufuatirira guku no fifa kuma kwe gai. No tuhoe gai ona hedege na hedege mutuke ya kusoka na kudu na guku no ule igira geko yu kiri ya yu the Kiram County mutikaligane rone kwale mudo weta kwa ole ntimama na datoire ogwo na ole ntimama waramu dikosi ya kende kudire iradira ogwo toye umie niko koronga ragui hage kiumo niko lekiye turale kia gai wa mwe waroto anamu radima ona mwge soka na Nairobi ugegai kwenye mwa Kenya no tukera gai kaudu asanteni. Thank you. Yohoro. Jigo horo gwenda kuga ati itura riri riera mune mwikite aka ni gucera andu amuroto na ni tuwi muroto wanyu ni guturumbuya ona yongware rongoragia mungwethe undu uri unge ni ati gwenda kuga itura riri kana bururi uyu wa Kirinyaga ni twarathimeirwo ni mwene Nyaga na akionia aciaria aitu akihumo bururi mutamburuku na akimahe rutha rwa gutamburuka na kurima na gwathana uguo ithuĩ tu guku tutiri guku na mahitia ni muoroto wa mwene Nyaga uria watumbire na akiumbaciari aitu na no tutumite guku na aria twiragwo ati haria wakinyithia maguru maku wi murathimire ithuĩ kuhururio turi arathimire ni twigwatiire ona inyuĩ mwina kuu ni tumugwatiire utongoria na indo cititiganaga guku ni tukuria utongoria ni tukuria utonga no ciothe ni citu uguo kiria ngingimuria andu aria me rugongo gikuyu gitu ukai tunyitanire na mwaigua ati mundu twagia kaundu mukamenyo nawe winako ni amu na nyuri ya mugenete na kona ku na ithu no tukaiguaga guciaranirwo ni guciaranirwo na utiri tukarekania na inyu muri athakame itu muri aruriri rwitu ukai tunyitanire mutigaye kuga ati acio ni ana ku amathire kunene magirire ki ona e hau uri ndwikiria wagirie ni amu gutire mundu menyaga jirani yake akauma ku ni ngai uhea mundu jirani ukai tuikaranie ukai tuikaranie na acio uinge witu niguo hinya witu twaingiha niguo tuguthereema na tukimugwatira na tukamuhingurira njira ruherio ni tutemete ukai tuthie njira imwe. Thank you. Asante sana. Garora ngona ona mamatha matingi njitikiria no ni ngwenda gucokeria ngatho Robinson Kamoro arajira anyitireire kunyitirira ona mundu gwitwo Gishiri wa Kamura. Thank you muno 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 wikuria mwena wa Kibichoi. Asante sana gati iguru Pauline Wabuyona arajira tuya muno Lize Dwaduri kuria mwena wa Gatundu ona we ukanjira ni unyitireire kunyitirira. Ndiri no ndungi nguga tigona wega thie na wega itigiragia andu makonana ni njoi ngai witu enda ni tugucemania oro ringi o mitambo-ini ya Muoroto FM na ngacokia ngatho cia mwanya kuri athuri na my sister ni undu wa gukira ugatene kega ni getha twarie na ni thabari twambiriria tondu ni tugucera kaingi kaingi ni tuguka itura riri ni tukunyitanira hamwe ona maundu ta riu ni tukugia namba maundu mangikika ithuri twina Muoroto ni tukota kuhura inegene tukota gwita atongoria aitu a ndindi nyoro na mweshimwa Kimani waicungwa othe nigetha tunyitanire na tunegene twi kindu kimwe tukimenyaga twina brothers na sisters citu thiini wa itura riri na thiini wa Lamu County. Thengio muno gucoka kuri we mundu gwitwo Kissinger tondu ni njui ni ciahanda thaa ithatu cia ruciini ngai wa mwega romurathima.